ona gũtuĩka thukuru nyingĩ nĩ hinge gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Siriba gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Wajir ya mũhuro, mĩhang'o nĩ mĩingĩ no ti ya mathomo, ĩndĩ thukuru ĩno ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka thibitarĩ ya ihinda kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa kolera. The guy was absent for 3 days. Alitoka kwa gamia, alisema mimi sisikii mzuri, tumbo inaendesha, wacha nifike Siriba. Kufika kabla hajafika nyumbani kijana amefariki. Mũigana wa arwaru ũrathiĩ wongererekete ona thengia wa mĩikarĩre mĩũru ya arwaru kumana na wagi wa indo cia bata cia kũmatangĩkĩra hamwe na ciarĩ wagi wa itanda, maĩ matheru ona kũnyiha kwa atungati a arwaru. Shida tunahitaji watabuza ambaye ni standby kila siku. Maji ni 1 kilomita, ni mvugo na watu hawatoshi. Hana hospitali hapo na wanalalisha watu chini ya miti. Rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingũrwo kũrĩ na guoya wa mũrimũ ũyũ gũtherema makĩria kũrĩ arutwo, na kũngĩkinya thibitarĩ ino ya ihinda nĩ yahingwo, arwaru amwe maya kũhatĩrĩrĩka matarĩ na gwa gwetha ũrigiti, na thibitarĩ ino ĩngĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya mathomo yaya kũhĩngwo. Because of the huge population of pastoralists who have gathered in those places that we just spoke about, where the outbreak is at the moment, we are seeing more and more people arriving with the disease every day. Kilomita nyinyi kuma haha ceceni-inĩ ya Bia Matho, arwaru angĩ 30 nĩkuo marathaitĩrwo, na ona kuo no makaya ma wagi wa arigitani aiganu. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.